Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana chef augire tũraharĩrĩria wa mbere twanjĩrĩirie kũharĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo fish cake na nĩ kũhĩa irahĩa. Nĩguo, Tigĩtie nĩguo. hanini tu. Hau hangĩ riko-inĩ wĩna mboga cia mũthemba ũreta bok choy. Icio nĩ cia kũrĩa China. Na rĩu ũrenda tũrĩkĩrĩrie na ga starter. Gathubu. Gathubu. Yes. Kau nĩko kanjĩrĩirie kagĩrĩirwo kwanjĩrĩria no Nĩko ningĩ kagĩrĩire. wauga gatirugagwo koguo gũtirĩ bata wa kwanjĩrĩria nako. Aca. Tũrahũthĩra kĩ na kĩ gũthondeka gazpacho? Kau nĩ gathubu getagwo gazpacho na karĩagwo ge kahehu. Ge kahehu. Tũkwambia na nyanya, twĩkĩre nyanya nyingĩ tondũ Tũnyanya tũtũ twana. tũtigwĩkĩra maĩ. Okay, tũtũ. Yes. Haya, no woe kahiũ ũtinie cucumber nuthu. Na niĩ ngwĩkĩrĩre gacumbĩ nĩgetha ũgĩe kamũcamo. Na gabiribiri ka white pepper. Ũmũthĩ anga nĩ tũrahũthĩra white pepper mũno ii. Nĩguo tuga tũcenjie. Koretwo mũno tũkĩhũthĩra black pepper. Na haha hena kĩndũ twĩtaga vinegar. Okay. Tũgwĩkĩra hau thĩiniĩ. Haha mboga-inĩ citũ tũtigwĩkĩrĩte gacumbĩ. Ndongerera gacumbĩ hau. Gũkũ kwagĩrire kwagĩra. Icio nĩ fish cake. Fish cake ciagĩrire o ta mwene, o ta mũrugi. We, rĩu nĩ wanja kwĩgana na ndiũ ndĩracama. O nawe twakĩruga nawe haha tũragĩteithania. Nyarĩ mũrugi? Ĩni. Oh, okay. Yes. Ah, bas nĩ nja ciĩ sawa. Okorwo niĩ nĩ ndekĩrwo ithabu-inĩ rĩu rĩ. Basi ciĩ sawa biũ. Nĩguo. Garlic nĩ yahĩa. Tũrekĩra haha? Aca, rĩu gaka tũkũrĩa nĩ gakũhutithia fish cakes. Oh. Yes, nĩko twĩtire aioli. Aioli. Yes. Ena Aioli ara kana sauce. ena elo? L, L. L, aioli. Yes. Rĩu niĩ ngĩrĩ mũgĩkũyũ. Haha ndĩna cherry tomatoes kana tũnyanya tũrĩa tũnini, ndĩna cucumber na ndĩna hoho ĩno ya red. Nĩ twekĩra gabiribiri na gacumbĩ. Chef, ũngĩkorwo ndirĩ na cherry tomato kana tũnyanya tũtũ tũnini, njĩkĩre kĩ? No ũhũthĩre nyanya ya kawaida. Okay. Nĩguo. Ndarĩkia. Ũmũthĩ nĩkĩ wandehera? Tũkombe tũtũ rĩ. Rĩu ũrarutire kũ? Tũtũ twĩtagwo consomme cups. Consomme cup. Nĩ twa kũnyua thubu. Rĩu ũyũ nĩ thubu. Yes. Ona ndũrĩ Starter. starter soup Ĩĩ. na ti mũhiũ. Ti mũhiũ. Ũyũ wa wĩta gaspoka soup. Gaspaco. Gas, oh, ti poka nĩ pako, okay. Gaspaco. Gaspaco. Yes. Haha tondũ tũtirĩ na mahinda mau manene ma kũruga rĩ. Harĩa mũciĩ wathĩa thubu ũyũ wĩige fridge. Kahore, kahehe biũ. Kahehe wega. Nĩkuo kwambia nako ta starter soup. Okay. Yes. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩtiga o kũrĩa rĩu? Haya kamũira ũthiĩ rĩ. Ĩĩ. Haha rĩ. Ngorogera wega sauce ĩyo. Chef akĩrĩkĩrĩria gũ serve tũirio tũrĩa twakorwo tũkĩharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũririkania atĩ we no ũgĩe na mweke wa gũka riko-inĩ rĩa irio twa gĩtheri tũruge hamwe nawe na nginya ũkorwo ũgĩcama irio iria tũkoragwo tũkĩharĩrĩria ũrĩa ũgwĩka. Thiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook twandĩkĩre twĩtaga irio twa gĩtheri, ngeĩta Wangeci wa Mũriũki, tiga namba yaku ya thimũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra ũkorwo ũgĩũka gũcama kĩrĩa tũrugaga. Ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo na mũgeni. Nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo atĩa, kwao nĩ mwena ũrĩkũ, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ihinda rĩa gũcama kĩrĩa tũkũharagĩrĩrio nĩ chef Mũnyinyi nĩ rĩakinya, na haha nĩho ngenaga mũno tondũ nĩho ngoragwo na mweke wa gũcama kĩrĩa twaharĩrĩrio. No ndigũkorwo ngĩcama ndĩ wika tondũ ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ aretwo Samson Kuria. Samson, karibu sana. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ehe. Ĩĩ. Ũkiuga nĩ ũrenda gũka. Ĩĩ. Mbere ya twarĩtie mũno rĩ, Ĩĩ. ngũthambie moko haha. Thank you. Sawa. Kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ mwena wa Naikuru, no njikaraga gũkũ Nairobi, kũndũ gwĩtagwo Saika. Ũkiuga nĩ ũrenda gũka. Ĩĩ, na Wahũthĩrire formula ĩrĩkũ? Niliingia Facebook, nika request, Ũgĩũka. bahati nzuri nikaitwa. Eh, na nashukuru. He ũndũ ũngĩ kweri tiga o gũcama? No gũcama. Karibu. Asante. Irio cigũcamaga atĩa? Ya, ni tamu sana sana sana. Chef, you are the best. Orĩria mũndũ wĩ mũciĩ na ũgeithie erĩ kana atatũ. Kwanza salamu kwa familia, tukianza na Fortune pale, Prosper, Virtue, Shiko, Steve na wengine wote kijumla. Wasalimike na watazamaji pia. Nawasalimia. Ehe. He ũndũ ũngĩ ũrenda kũmera? Irio tu gĩtheri, mambo yote. Sawa, thengi mũno. Wacoka mwena wa Saika, salimia kila mtu. Asante. Na ni wega at least hata kama umeishi Nairobi, Hey. na appreciate that unaweza kuja kwa kipindi. Hey. Una, you're going back to your roots. The Kabisa, fact that kabisa. umetoka huko Nakuru, hata kama Hey. umelelewa hapa Kikuyu na kuchanga kidogo, Hey. but una appreciate na unasikia. Thank you so much. Asante. Thank you. Rĩu rĩ, hizi utabeba uende nazo hiyo side ingine. Hey. Nimalizane na chef. Asante. Chef, Maũndũ mahana atĩa? ndĩraigua kũrĩa rĩngĩ, ndĩraigua gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Arĩria mũndũ wĩ mũciĩ. Enjoy. Mwĩroreri witũ harĩa mũciĩ, ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa twahũthĩra. Ngũririkanie tũindo tũtũ ngũruta harĩa thoko-inĩ, harĩa thoko kana ona mũgũnda. Indo ta bok choy no ũhande na ĩkũre ta spinach. Till next time, Ngai wa muoyo amwararamĩrie mĩhaka na amũhe thayũ. Kwaheri. Thengi mũno chef. Ndakena. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga mũndũ no wake, na we wĩ wakwo tandigana nokĩo ngĩkoragwo haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie kũmatha maingĩ megiĩ ũrugi. Nĩ njũĩ ũmenyerete kũruga thamaki tu, ũgagaburaĩ ũgakarĩa. Ũmũthĩ nĩ wathoma gũthondeka keki ya thamaki. O nginya kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, Ngai wa muoyo akũrathime, ngakwendera ũtukũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.